Urugamiriri wa thibitari wa Mama Lucy niweterere na kuga mwana wa Isa Mathano ndakurire thibitari-ini ucio. Ndumiriri ya thibitari ikitariria ati mbica yonanetie mwana ucio akwite thikũ 2 kana 3 mbere ya guciarwo. Ndumiriri-ini ira itumirwo nyumba-ini cia mohoro yonanetie Amina Isa akinyire thibitari-ini wa Mama Lucy thaa 11 cia hwaini ena ruo rwa mwana thutha wa gutariria ndagitari uria aiguaga agitumwo akahurwo mbica. Amina ni acokirio thibitari-ini thaa 1:20 akinyitwo ni ruo rwa mwana na akigia mwana o wega, no ndagitari magikora mwana ni arikitie gukua. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja niranire wituri wa thirikari yake kugacirithia motungata ma urigiti na njira ya kuongerera aruti a wira thibitari-ini uyu na kuhingurwo gwa thibitari wa Mama Margaret Uhuru niguo kunyihanyihia muhatikano thibitari-ini wa Mama Lucy Kibaki. Oho, Sakaja ni acenjetie bodi ya kuramata thibitari uyu na kwamura Dorcas Kimunto arita muikariri giti, Bernard Gituma arita mwandiki wa bodi, Christopher Githĩnji, Jennifer Mutunga, Susan Kamau, Yvonne Magoha, Ronald Onianga na Frida Wambui marita ameba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.